Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri, ngũnyite ũgeni na ngũcokerie ngatho nĩwe ũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ngũmenyithie atĩ ndĩroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ itũra rĩa Kinangop, gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarũa, kũrĩa njũkĩte gwĩtĩka kĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ twĩ nake haha. Mũtumia ũyũ arahũrĩire thimũ akinyĩte mũico biũ, na arakĩhe rũgano rwake rwa gũkũ kũrĩa tũrĩ nĩ mũciĩ gwake, kũrĩa ahikire mwaka wa 1997 na agĩgĩcoka agĩikara na mũthuri wake nginya rĩrĩa mũthuri wake akuire. Na mũtumia ũyũ ahikire e mũtumia wa gatatũ wa mũthuri ũyũ, no magĩikaraga nake mũciĩ ta ũrĩa mũkĩũĩ atumia arĩa anini magĩikaraga na athuri ao, magĩikaraga na mũthuri wake nginya rĩrĩa agĩkuire. Na agĩcoka akĩhe rũgano rũngĩ mũthuri wake akua, he atumia acio angĩ kana mũtumia ũcio wa mbere, mwana wake nĩ akoretwo akĩmwagagia mũno, kũrĩa ũrakĩona maratathi maya tũnyitĩte nĩ maratathi ma rũgano rwa cira ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa mũciĩ ũyũ harĩa mũtumia ũyũ aikaraga. Mũthuri ũyũ nĩ arĩ na mũgũnda mũnene mũno ũrĩa acoka akua mwanake wake oire mũgũnda ũcio na akĩambĩrĩria kwendia, no nĩ akinyĩte na agoka nginya gũkorwo agĩkinyĩra mũciĩ ũyũ wa mũtumia ũyũ ũrĩa akagĩrwo na mũthuri wake. Toguo ũrakĩona nyũmba ĩno ĩ thutha witũ, mũthuri wake akuire atarĩkĩtie kũmĩaka, na nyũmba ĩno yarĩkirie gwakwo nĩ mwanake wa mũtumia wa mbere ũrĩa rĩu ihinda rĩrĩ akoretwo akĩmwagagia mũno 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 mũno. Hihi nĩkĩ gĩathire na mbere? Hihi nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ? Na tondũ mũtumia tũkĩrĩ nake haha rĩ, ndũreke rũgano rume kanua-inĩ gake, tũmũnyite ũgeni atũgeithie, arabu tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asanti. Ĩĩ, ta twĩre wĩtagwo atĩa, ehe, arabu ũgĩcoke ũtũnyite ũgeni gũkũ. Wa mbere njĩtagwo, ha marĩtwa njĩtagwo Ann Wanjikũ Mũruga. Na gũkũ nĩkuo gwakwa, gũkũ nĩkuo mũciĩ, gũkũ nĩkuo gĩikaro kĩrĩa ndatigirwo nĩ mũthuri wakwa mũtigairĩ, ti James Mũruga wa Njoroge. Wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni na mũigue mwĩ mũciĩ. Asante. Mwĩ karibu sana. Ĩĩ. Nĩ ũranjĩrire ũkinyĩte mũico biũ. Ĩĩ nĩ nginyĩte No mũico. twĩre hihi gũkũ mũciĩ ũyũ wahikire mwaka ũrĩkũ na ũrĩa mwakoretwo ta rĩngĩ mũgĩikara na mũthuri waku? Mũciĩ ũyũ ndahikire mwaka wa 1998 kwĩ Dithemba na ngĩhika ndiakorire mũtumia ona ũmwe gũkũ, ũguo ndakorire mũthuri wakwa aikaraga e ike. Na nĩ twaikarire na mũthuri ũcio kuma mwaka wa 1998 nginya 2009 harĩa onire accident Naivasha, akĩgũthwo nĩ nduthi ĩrĩa yamunire kũgũrũ na ĩkĩmuna mbaru, na hĩndĩ ĩrĩa amenyithirie nĩ onire mũtino, nĩ onire andũ a wendi mwega makĩmũtwara thibitarĩ, na mamũtwara thibitarĩ, na niĩ nĩ ndarokire gũikũrũka Naivasha rũcinĩ, ngĩthiĩ ngĩkora ndangĩthondekerwo kũu Naivasha nĩguo ndagĩtarĩ ciaugire, ũguo nĩ maheire referral ya kũmũtwara Kijabi. Ngĩmũtwara Kijabi na itanamũtwara Kijabi nĩ ndahũrĩire mũriũ ũgwĩtwo Peter Njoroge, agĩũka na tũkĩnyitanĩra nake tũgĩtwara baba wao Naivasha, kũndũ gũgwĩtwo Kijabi. Kũu nĩ athire na akĩamũkĩrwo na nĩ ekirwo operation na agĩkĩrwo cuma kũgũrũ, no ndagĩtarĩ nĩ cianjĩrire ndangĩkwo operation ya mbaru tondũ akĩrĩ o mũkũrũ. Kuma hau nĩ agĩkomire kũu Kijabi wiki igĩrĩ, wiki igĩrĩ ciathira agĩkĩheo rũtha, na niĩ ngĩgĩa na ihinda rĩa gũkĩmũrĩhĩra bill na ngĩkĩmũinũkia gũkũ mũciĩ. Thutha wa kũmũinũkia gũkũ mũciĩ nĩ twaikarire wiki igĩrĩ, tũtanacoka clinic nĩ ahurũkirio, nĩ etirwo nĩ mwathani na akĩhurũkĩra o gũkũ nyũmba. Hĩndĩ ĩyo twaikaraga nyũmba ĩrĩa ĩngĩ, ĩno ndĩarĩ ndĩku. Mũndũ wa mbere kũhũrĩra arĩ o mũriũ ũgwĩtwo Peter, na ngĩkĩmwĩra ũrĩa gwaikara, na ngĩgĩta andũ a itũra, andũ a itũra nĩ mokire, na gũgĩtuĩka mũtigairĩ ndegũtwarwo mocarĩ ũtukũ, tũreke gũkĩe agatwarwo rũciũ. Ũguo gwakĩa niĩ nĩ ndarokire police station ya Magumu, ngĩthiĩ ngĩ report, police station ya Magumu nĩ maheire borithi na makĩhe ngari. We tamba tũtware kahora, wakomire na kĩimba nyũmba? Ndararire na kĩimba nyũmba, tondũ andũ arĩa othe metĩkĩte mbu rĩ, nĩ mainũkire. Ũguo ndararire nyũmba na ciana ndarĩ nacio na mwanake wamwĩtaga baba wa mũrũ wa nyina wĩrĩgĩte gũkua na mũtumia wake. Ũguo niĩ ndararire na mũthuri wakwa nyũmba e mũkuo. Gwakĩa nĩ ni ndathire borithi ya Magumu, ngĩũka na borithi tũkĩmũkua tũkĩmũtwara mocarĩ-inĩ ya Naivasha. Ĩĩ. We, aha. Kuma hau nĩ twagĩũkire na tũgĩkĩambĩrĩria macakaya na nĩgetha tũhurukie mũtigairĩ. Na tũrĩ o hau tũgĩka macakaya, o mwanake ũyũ ũgwĩtwo Peter nĩ augire baba wao nĩ egwĩkwo postmortem tondũ arehoka baba wao akuĩte na ũhoro wa kũheo poison. Ta bamĩrĩ maikara thĩ, o nĩ maugire nĩ maiganĩrĩte na gĩkuũ kĩa mwendwa wao, magĩkĩra Peter mena mami wao meke postmortem mamanengere mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ yareganire na ũhoro wa postmortem, Peter na mamu wao onao nĩ monire nĩ wega maiganĩre, makĩaga gwĩka mũtigairĩ postmortem. Ũguo mũthuri wakwa mwĩrĩ nĩ warĩ mũhingĩrĩrie kũrĩa mocarĩ nĩ tondũ nĩ wakĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria nĩ gwĩkwo postmortem na nĩ yarũgama. Nĩ twathĩnĩkire mũno tondũ nĩ twaumire haha haha tũgĩthiĩ nginya Naivasha, tũgĩcokio Magumu, no mũico mũico twarekereirio mwĩrĩ nĩ OCPD wa Naivasha ũrĩa watwandĩkĩire watũcainĩire affidavit. Twacainĩrwo affidavit nĩyo yatwĩtĩkĩririe kũruta mũthuri mocarĩ na tũgĩũka na tũgĩkĩmũthika. Thutha wa gũthika mũthuri ona tũtaninĩte mĩeri 2, Peter nĩ anjĩrire nyambe thiĩ na mbere na mwako ũyũ wĩ haha thutha wakwa, nyũmba ĩno ndĩarĩ ndĩku mũtigairĩ agĩkua, nĩgetha ndigĩre nyina nyũmba ĩrĩa ndahikĩire. Ũguo nĩguo ndekire, na ndarĩkia gwaka nyũmba, o akĩharakicaga, nĩ onire nĩ ndĩrathiĩ kahora, agĩũka akĩnjĩkĩrĩra nyũmba ĩno yakwa mĩrango, na akĩnjĩkĩrĩra ndirica, nĩgetha hote kweherera mamu wao nyũmba ĩrĩa ĩ yake, na agĩtiga njakĩra kĩoro. Ndieciragia maũndũ no macenjie, no maũndũ nĩ magĩthire na mbere na gũcenjia, tondũ thutha wa gũikara Peter nĩ ambĩrĩirie kũirigũra mĩhaka kũrĩa mũtigairĩ airigĩte, agĩtharagia, agĩcenjagia njĩra, nĩguo ndonire nĩ kwagĩa na ũtiganu na ũrĩa twaikaraga. Na hĩndĩ ĩrĩa ndamũririe kĩrĩa kĩratũma eke ũguo rĩ, anjĩrire we nĩwe mũruga, mũruga ndakuĩte. Na niĩ nĩ ndagĩire na ihinda rĩa gũthiĩ kwa Madam DO, akĩni advice tũthiĩ gwa cibũ, na nĩguo twandĩkĩrwo marũa ma succession, nĩgetha twambĩrĩrie process ya gũthita gĩkuũ, nĩgetha indo cia mũtigairĩ igayanwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire gwa cibũ, cibũ nĩ anyandĩkĩire marũa, na akĩnyandĩkĩra marũa ma atumia 3 na ciana 3 iria mũtigairĩ atigĩte. Na thutha wa gũka na marũa mau, ndera Peter tũthiĩ tũgathite gĩkuũ, mena mamu wao maugire matirĩ na mbia, ũguo makĩnjĩra njeterere mone mbeca. O njetereire Peter mena mamu wao mone mbia, o nĩ ikinya moire, magĩthiĩ magĩetha marũa mangĩ, makĩona magĩkorwo mena marũa na ithuĩ twĩna marũa, marĩa maugaga atĩ James Mũruga wa Njoroge ndarĩ ahikia mũtumia ũngĩ tiga Hannah Wairimũ Mũruga, na ndarĩ agĩa mwana, ndarĩ akorwo na mwana ũngĩ na ndarĩ agĩa mwana ũngĩ tiga Peter Njoroge Mũruga. Na nĩ mathire High Court kũrĩa Mũlimani na makĩambia process. Milimani ya Nairobi. Ya Nairobi. O twetereire mone mbia nĩgetha tũrute gĩkuũ. Although hĩndĩ ĩyo twathiaga igoti-inĩ rĩa Naivasha tondũ rĩa engineer rĩtiokĩte. Koguo nĩ wara mamũkungirie. Ĩĩ nĩ matũkungirie wara magĩthiĩ kũrĩa monire tũtingĩkinya. No nake Ngai no mwega tondũ nĩ atũmire tũmenye. Nĩ mathitire gĩkuũ na marĩ o process-inĩ harĩa thikũ mĩeri 6 ĩthiragĩra. Nĩ ndagĩire na mũndũ wangunyeire agĩkĩnjĩra Njoroge nĩ mathitĩte gĩkuũ na akĩnjĩra nginya mũthenya ũrĩa mathiaga igoti-inĩ. Nĩgetha mathiĩ marĩkĩrĩrie. Ũguo niĩ nĩ ndoire magũrũ, ngĩthiĩ o High Court na ngĩthiĩ ngĩetha wakiri ũrĩa wahotire kũndũgamĩria kĩrĩa grant kĩrĩa gĩkuũ gĩtikae kũrĩkĩrĩra. Kuma hau nĩ twambirie process na tũgĩthiĩ o wega. Na hĩndĩ ĩrĩa njanji amenyire kwĩna marũa maita merĩ ma cibũ, cibũ wa Magumu nĩ athirwo nĩ igoti ekinyio High Court, na ũguo nĩguo ekire, nĩ athire nginya High Court, na akĩrwo atarĩrie marũa marĩa andĩkĩte, na agĩgĩtarĩria andĩkire marũa ma atumia atatũ, na agĩtarĩria atumia atatũ a Mũruga wa Njoroge, marĩ Hannah Wairimũ Mũruga, na Margaret Wanjirũ Maina, na Annie Wanjikũ Mũruga. Nĩ atarĩirie igoti wega, na agĩgĩtarĩria igoti na agĩkĩra igoti nĩoĩ ĩyo nĩyo bamĩrĩ ya mũtigairĩ, ĩrĩa mũtigairĩ atigire na ĩrĩa mũtigairĩ akoretwo nayo. Na igoti nĩ rĩamũcokeirie ngatho rĩkĩmwĩra ũguo nĩguo marendaga kũigua kuma kanua-inĩ gake. Ndĩrenda ũtũtware o kahora tũgĩthiaga na mbere nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩnyita. He marũa wauga wandĩkĩirwo nĩ cibũ. No nyende marũa macio, ndiũĩ kana nĩ ngũmona. Maya nĩ ma mwĩroreri ngwĩciria, ndiũĩ kana ndũngĩmona wĩ hau no nĩ ngũkorwo ngĩgũthomera marũa maya. Marũa maya nĩ ma cibũ, hena marũa mangĩ ma cibũ ũraigua nĩ merĩ. Na ngwĩciria hau nĩ ũgũkorwo ũgĩtwerethera atĩrĩrĩ, nĩ maya ngwĩciria kana ehe. Ti maya. Ehe. Nĩ maya. Nĩ macio. Macio nĩmo ma cibũ. Ĩĩ, nĩmo Marũa ma maya nĩ cibũ. ma cibũ na maya no ma cibũ. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Cibũ ũyũ nĩ cibũ ũmwe kũringana na ũrĩa ndĩrakĩona. This is Kĩwari, this is Mũgumu. Magumu location. Cibũ ũyũ nĩ cibũ ũmwe mwĩroreri. Ngwĩciria nĩ ngũkuonia he kaũndũ ndĩrenda nguonie haha o tũgĩthiaga na mbere na rũgano nĩgetha ndikamũcokithie thutha arĩtie mũno. Nĩwona marũa maya mena mũhũri wa cibũ. This is Senior Chief Magumu location na signature ya cibũ. This is one. Na this is another letter kuma gwa cibũ. Na marũa maya ma cibũ ngwĩciria ndiĩkĩte forensic. One, matirĩ na mũhũri. Two, signature ĩno na ĩno citihianaine. Nĩ ngũkuonia wega. Nĩwona signature ĩyo? Signature ĩyo, signature ĩyo na signature ĩno citihianaine onawe nĩ ũrona. You can tell. Signature ici citihianaine no ciratuĩka nĩ cia cibũ ũmwe na nĩ wega kũringana na ũrĩa madam atwerethera haha, ngwĩciria ngũgũthomera maya maya ma mbere, maya ma mbere marĩa mandĩkirwo nĩ cibũ rita rĩa mbere. This is Deputy Registrar High Court of Kenya, Land Succession Cause into the matter of estate of the late James Muruga Njoroge from Nyandarua Karati, na makaheana namba. James Muruga Njoroge from Nyama, this is Nyama, Nyamamithi. Nyamamithi. Nyamamithi village. He survived with 3 wives and children as follows. Marĩtwa hena Hannah Wairimu, hena ũyũ ũngĩ no, Margaret. Margaret, Wanjiru. Margaret Wanjiru, Maina. Haya, na hena ũngĩ, haya, Na na ũngĩ. Ann. Wanjiku. Ngwĩciria, no harĩa anyitithanĩtie mũno, ndirona, no nĩ andĩkĩte oho 3 wives. Nĩ andĩkĩte wega mũno, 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 mũno haha. Alafu rĩu hena marũa maya mangĩ, akandĩka this is to confirm that the above narrated deceased. Ngwĩciria ona nginya kĩrĩa, nginya handwriting, ti ĩmwe, na this is handwritten. Ti marũa mandĩkĩtwo, maprintĩtwo, nĩ handwritten. The handwriting is different. This is to confirm that the above named deceased from this village prior to this death he was the registered owner of the above properties. He survived. Haya, akandĩka he survived by the rightful heirs who are Hannah Wairimu Muruga and Peter Njoroge. Peter Njoroge rĩu nĩ mwanake wake. Ũguo nĩguo marũa maya marauga. Na we watwĩrethera, ũgĩtũhe rũgano rũrũ watwĩrethera atĩrĩrĩ, wahikire gũkũ 1998. 98. Waikaraga na mũthuri waku nyũmba ĩyo. That house. Yes. Na cibũ nĩ oĩ na andũ a itũra nĩ oĩ, andũ a itũra gũkũ nĩ makũĩ. Biũ. Na gũgagĩtuĩka nginya mũthuri agĩkua mwarĩ nake. Rĩu kũringana na marũa maya ndikĩũĩ wagĩikaraga na waikaraga nake taũ. No haha marũa maya reke tũthome tũ rely na marũa maya ma kerĩ marĩa marauga ũhoro wa he survived by the rightful heirs who are Hannah Wairimu Muruga and Peter Njoroge Muruga. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ we ũkĩhika nĩ wamũkorire gũkũ? Ndiamũkorire. Ndwamũkorire. No nĩ mũthuri nĩ agĩkwĩrĩte? Mũthuri nĩ anjĩrĩte nĩ arĩ mũtumia, nĩ arĩ na bamĩrĩ, na nĩ mũtumia, agakĩnjĩra mũtumia, na tũkamenyana na mbere ĩyo tondũ na my mom wa pass twarĩ na nginya Njoroge ĩyo mathiko ma my mom, twakoretwo tũikarĩte ta bamĩrĩ. Ũguo maũndũ maracenjirie. Mũrĩ othe atumia atatũ? Niĩ na mũthuri na Njoroge nĩ okaga. Nĩ okaga gũcera gũkũ as a son, nĩ okaga gũcerera ithe. Na gũtiarĩ na thĩna o wothe. Maũndũ marokire gũcenjia. Njoroge aracenjirie baba wao akua. Nĩguo acenjirie. Haya, ngũrie kĩũria ta rĩngĩ mwĩroreri haha no ende kũmenya mũno. Nĩ kũragĩtuĩka nginya gũtikĩrĩ na ciana ingĩ. Mwana nĩ ũmwe. Mũthuri ũyũ waku rĩ, arĩ wa mwana ũmwe? Aca. Nĩ kwarĩ na ũngĩ wetagwo Salome wa Maitha na Kevin Kariuki. No o matikĩrĩ kũringana na marũa maya mangĩ ma kerĩ. Tondũ marũa ma mbere matiragweta ciana, maragweta atumia. Hena ciana. Hena ciana? Nĩ ũtanahumbũria. O, na gũkũ, na gũkũ mbere. Hena ciana. Hena ciana. Okay, by the way haha marũa, marĩtwa macio ma atumia erĩ haha nĩ Anne Wanjikũ. Nĩ Njoroge. Peter Njoroge. Anne Wanjikũ Njoroge nĩguo mandĩkĩte, kana rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩrĩkũ? Mũruga. O, Mũruga. With ID number, ID yaku. Ici nĩcio ciana. Yo mwana wakwa haha. Kevin Kariuki Muruga. Kevin Kariuki Muruga. Na ciana icio ingĩ cia atumia acio angĩ. Meho. Meho othe. Kũringana na marũa ma mbere. No marũa ma kerĩ nĩ mwana ũmwe. Nginya mũtumia wa kerĩ, kesi yaku nĩ atĩ na tũgũkinya hau nĩ ũgũtwerethera nĩ ũhoro wĩgiĩ succession. Mũtumia wa kerĩ rĩ, nĩ arahĩtũkĩrio maũndũ macio we ũrahĩtũkĩra? Mũtumia wa kerĩ ona nĩ arwarire nginya cukari nĩ tondũ wa stress, tondũ wa mbere mũtumia ũcio arĩ mũkũrũ. Nĩ ũndũ wa gũikaraga akĩhahũragwo hĩndĩ ciothe akahahũrwo rĩ. Tondũ ona nakorwo kũrĩa mũgũnda akanyitwo hũma akĩrĩma akerwo ndakarĩme. E hakuhĩ gũthama. Nĩ arwarire cukari na akĩrwara pressure. Ona mũtumia ũcio akoragwo na ihinda iritũ mũno na kwĩ hĩndĩ arakomete Kenyatta. Na agakorwo ndarĩ na hinya rĩu harĩa akinyĩte. Nĩ ngĩgakinya mũico we nĩwe wakinyire mũico mbere yakwa. Rĩu ndĩragĩthukumana na ũhoro ũyũ ndĩragĩthukumana naguo. Rĩu nginya haha ndĩrakinyire ndĩrona rĩu rĩ, reke njethe ũteithio ingĩ tondũ ngĩtũrĩte igoti-inĩ na ndirona ũteithio. Nĩkĩo ndĩrakũhũrĩire. Haya, igoti-inĩ rĩ, nĩ wakĩcamwo no nĩ wakĩrwo nĩ mwagĩthiĩ igoti-inĩ. Igoti gũgũthiĩ atĩa? Igoti-inĩ rĩ, Njoroge ndarĩ aniserve. Eciraga eika. Niĩ ngoraga maũndũ marĩkĩte igoti-inĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩoka kumĩra rĩu gũkũ maitho-inĩ rĩ, nĩguo rĩu niĩ thiaga igoti-inĩ tondũ nĩwona wakorwo rĩu nĩ ũndũ ũgĩthira. Rĩu tũgathiĩ ningĩ tũkambia zero. Twathiĩ twacira rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ, Njoroge akahana ũhoro ũcio nĩ anina. Hĩndĩ ĩrĩa gwakira rĩ, ningĩ agacoka igoti-inĩ ageka maũndũ eika. Agacoka rĩu ningĩ kuma na kĩonda. Ya gũka gũtũharaci gũkũ. Tondũ kũringana na marũa maya kũragĩtuĩka we nĩwe mwana wiki. Njũrie atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ ũikarĩte, mũthuri waku nĩ agwakagĩra, nĩ agwakĩire gũkũ, nĩ wetĩkĩrire kuma nyũmba ya mũtumia wa mbere kũringana na ũrĩa wakĩrĩtwo, no nĩ bado no warĩ na kĩhoto gĩa gũikara kũu tondũ kũu nĩkuo wahikĩirio. Na nĩkuo ndatigirwo nĩ mũtigairĩ. Na nĩkuo watigirwo. Nĩ gũthingata ndathingatire thayũ. Ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ mũthuri nĩ anjĩraga nĩ arĩ mũtumia ũngĩ rĩ, na nĩma mũtumia ũyũ nĩ oka rĩ, na nĩ aranjakagĩra haha he hakwa rĩ, reke njũke haha ĩ, nĩgetha nake kũrĩa aikaraga kwene rĩ, aume nake oke aikare ha? Oke aikare hau. Maũndũ maya twaragia as a family, tũikarĩte thĩ, gũtarĩ na ngũĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndakĩhotire kũrĩkia gwaka nyũmba ĩno rĩ, na ngĩgĩthama rĩ, ona indo mokire makĩiga kũrĩa, no matikaraga. Kĩrĩa mekaga rĩ, marĩ o kũu maikarĩte rĩ, mokaga makendia gacunjĩ ka mũgũnda maga magathiĩ. Makendia gacunjĩ magathiĩ. Rĩu mendetie kuma kũrĩa bara, rĩu nĩ niĩ ndĩhaga mũico. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire ndĩrathire gũtuĩria ũhoro ũyũ thutha wa kũmenya nĩ acenjetie title na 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 makeyandĩka na mamu wao na akeyandĩka rĩ, nderirwo augaga after baba wao gũkua atĩ nĩ kweyumĩririe nĩ kweyumĩririe mũtumia wĩtagwo Annie na agĩũka na title. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, ndeyumĩririe ha? Ĩ kwagire ũngĩ weyumĩririe? Na gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ igoti rĩrĩ rĩa kũ summon kana ũkĩrwo ũthiĩ igoti-inĩ ta rĩngĩ wĩrethere? Aca, ndirĩ ndetwo ndute ũira, ndirĩ na hĩndĩ ciothe niĩ ona macira marĩa ndanona ma mũgũnda rĩ, nĩ twĩtagio aira tondũ ona itũra rĩrĩ twanatuĩka aira ene, ona tũgacaina document, na document icio ciathiĩ igoti-inĩ rĩ, njanji akona nĩ ma kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere itũra-inĩ. Mĩaka ĩyo yothe tũcirĩte rĩ, kuma 2012 rĩ, tũtirĩ twetwo igoti-inĩ, tiga hĩndĩ ĩyo cibũ etirwo arute ũira. Tũtirĩ twetwo, tũtirĩ tuorio ona kana mũndũ agĩtio neighbors, ona ũrĩa mũndũ agĩtagio mzee wa kijiji, tũtirĩ twetio. Gũtirĩ ũndũ, niĩ tiga judgment kuma 2015 hĩndĩ ĩyo judgment yaumire, ona judgment ĩyo ĩkĩmĩkwo niĩ ndiarĩ igoti-inĩ. Ĩĩ. Ũguo Njoroge akoretwo agĩka maũndũ make eika, agacoka rĩu aka ngakorererwo nĩ maũndũ ĩĩ na gũkũ igũrũ. Igoti rĩrĩa cibũ athire akĩ testify igoti-inĩ rĩ, igoti rĩaugire atĩa? Mũthenya ũcio Njoroge arĩ kuo, arũgama mbaũ-inĩ oririo atĩrĩrĩ, we rĩ, okay, njoke thutha hanini, mũthenya ũrĩa cibũ aheirwo marũa ma gũka rĩrĩa etirwo igoti-inĩ rĩ, Njoroge nĩ erĩtwo nĩ igoti oke onake mũthenya ũcio, na oke na burial permit ya mũtumia ũmwe na mwana ũmwe. Tondũ nĩ oririo nĩ igoti atĩrĩrĩ, wĩna burial permit ya mũtumia ũmwe na mwana ũmwe? Akiuga enayo. Akĩũrio atĩrĩrĩ, ndethi rĩ, wĩnayo? Ĩĩ ndĩnayo. Warutire kũ? Akiuga arutire o nyũmba ĩmwe kũrĩa Nairobi. Ĩĩ atĩ amĩgĩrire o kũu nyũmba-inĩ ĩmwe kũu Nairobi. Ũguo nĩguo erire igoti. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa cibũ etirwo igoti-inĩ rĩ, Njoroge ndetĩkirie gũka igoti-inĩ. Tondũ nĩwona rĩu kĩrĩa ũira wa cibũ na wake nĩ ũngĩoranirwo, ndetĩkirie gũka igoti-inĩ. Twathire o niĩ na Margaret na cibũ. Ĩĩ. Cibũ nĩ agĩtarĩirie igoti one by one na agĩkĩmera ũrĩa oĩ mũruga wa Njoroge na ũrĩa oĩ bamĩrĩ ya mũruga. Rĩu cibũ akĩrĩkia kũruta wĩra wake rĩ, ithuĩ ndwagĩkinyire hau. Ũguo twĩcirĩtie cibũ nĩwe ũteithio witũ tondũ nĩ aruta ũira wa biũ na auga nginya marũa ti make rĩ, mũtũrĩre bado wathire na mbere na kũritũ na kũritũha. Na wambe ũmenye atĩrĩrĩ haha rĩ, ũyũ nĩ aroka akĩendia gĩcunjĩ kĩa mũgũnda na niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrendia. Ũguo niĩ kagombe karĩa ndatigĩrwo nĩ mũthuri rĩ, nĩko thumaga nĩko thumagĩra ciana, nĩko ũranyita ũkendia nĩgetha ũhote kũrĩha waki. Kanyamũ karĩa wĩnako rĩ, niĩ nginya gũkomba rũni nĩgetha nyone mbia cia kũrĩha wakiri ngĩkinyĩra haki yakwa ĩrĩa itarĩ ndona ona mũthenya wa mũthĩ. Ngũcokie thutha hanini rĩ, nĩgetha wĩkore igoti-inĩ, wekorire igoti-inĩ nĩkĩ? Nĩwe wetwarire kana nĩ gũcamunwo wacamunĩtwo kana nĩ marũa wacavirwo ũkĩrwo ũkinye igoti-inĩ? Mũthenya wa mbere gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, ndiacamonirwo nĩ mũndũ tondũ ona ndiũĩ, niĩ ona ndiũĩ high court nĩ kũ. Nĩ mũndũ Njoroge erire we nĩ ambirie process na nĩ kũrĩkia ararĩkia na agathiĩ igoti-inĩ mũthenya mũna. Nake Ngai akĩhũthĩra mũndũ ũcio. Akĩnjĩra, agĩũka nginya gũkũ mũciĩ akĩnjĩra one by one. Akĩnjĩra we wĩikarĩte haha na mũgũnda ũragayanĩrwo Nairobi. Nairobi. Ũguo rĩ, akĩni advice akĩnjĩra kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ũgwetha wakiri na ũmũtarĩrie na ũkue document ĩrĩa wĩnayo ũthiĩ nayo. Ũguo nĩguo ndekire. Ũguo rĩ, ndathire ngĩetha wakiri Nairobi na wakiri agĩkĩoerera wĩra na tũgĩthiĩ na tũkĩrũgamia. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twakinyire igoti-inĩ rĩ, hau high court rĩ, twakorire andũ nĩ maneana gĩbandĩ rũcinĩ nĩgetha ũingĩre. Ũguo twĩ raini-inĩ kũrĩkia kũingĩra rĩ, nao marĩ thutha witũ. Hĩndĩ ĩrĩa matuonire rĩ, matiaingĩrire igoti-inĩ. Ĩĩ matiaingĩrire igoti-inĩ, tondũ twaingĩra igoti-inĩ rĩ, wakiri anjĩrire wona cira witũ wa mũruga wagwetwo rĩ, niĩ njũkĩre njoe guoko igũrũ, na ũguo nĩguo ndekire. Ũguo rĩrĩa cira witũ wagwetirwo rĩ, niĩ ndokĩrire na igũrũ tondũ wa mbere Njoroge nĩ akĩũrire ndanaingĩra igoti-inĩ, na marĩ na nyina na mũthuri ũngĩ ũmwe, makĩũra. Ũguo rĩrĩa morire rĩ, niĩ cira wa mũruga, wa James Mũruga wagwetwo rĩ, niĩ ndokĩrire ngĩoya guoko na igũrũ, ngĩra ngĩra njanji ndĩna ihoya ĩ, Tondũ niĩ rĩ, niĩ ndĩ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno ya James Mũruga, ndĩ mũtumia wake, na tũrĩ atatũ, ũguo nĩ ndarigwo kũrĩa Peter Na hana magerete magĩgakinya haha gũka gwĩka atĩa, gũthita gĩkuũ, na nĩ kũrĩka kĩrarĩka. Ũguo jaji no kwandĩka andĩke na bairũ ndune, akĩiga bairũ kando. Mũthenya ũcio ũgĩgĩthira ũguo. Rĩu twauma rĩ, rĩu wakiri ndagĩbuatire nĩgetha amenye mweri ũcio ũngĩ rĩ ũrĩa tũgoka. Mweri ũcio ũngĩ nĩ twaheirwo ndĩti na tũgĩũka, no tuoka, rĩrĩa twathiĩ igoti-inĩ, Njoroge ndokaga. Ĩĩ, twathiĩ hĩndĩ ĩyo kwaheanwo ndĩti, ndegũka. Nĩ twauma igoti-inĩ, acokaga gũthiĩ gũthondeka maũndũ. Twauma igoti-inĩ, okorwo hena maita mĩaka yothe tũcirĩte na Njoroge, okorwo hena maita maingĩ tũcemanĩtie nake igoti-inĩ, nĩ maita merĩ, ĩĩ. He mwĩroreri, nĩ ũrakĩigua rũgano rũrũ nĩ rũgano rwĩna kĩriga mũno, na tondũ nĩ tũkwarĩtie nawe behind the cameras tũtanoka haha, no nyende werethere ta rĩngĩ hena mawakiri me hau, ta rĩngĩ mangĩenda gũgũteithia, kana mũndũ ũngĩenda ta rĩngĩ gũbuatĩrĩra process ĩno, kana mũndũ ũngĩenda gũgũ support na njĩra o yothe. Ngũrie atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wanyu rĩ, ũyũ Njoroge, nĩ Njoroge ũyũ ũrĩa mũratindĩkana nake? Ĩĩ, nĩ Peter Njoroge. Na nĩ pole sana nĩ ũndũ wa gũtũngwo na ũndũ ũcio, tondũ nĩ ũndũ wĩna kĩriga mũno, mũthuri waku akuĩte. Nĩ biological son ya mũthuri ũyũ? Aca. Meroreri, haha nĩho rĩu tugaga ta rĩngĩ andũ arĩa makĩũhĩgĩrĩire kĩwatho makorwo makĩingĩrĩra. Mwanake ũyũ ti biological son? Kũringana na nginya bamĩrĩ rĩ, nĩ nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Mũthuri ũcio wakwa ndakoretwo akĩgĩa ciana, tondũ ona nĩ ndĩraikarire gũkũ mwaka ũmwe ũmwe agĩgakua mĩaka 11, na ona acio angĩ, ona ũcio ũngĩ wĩho rĩ, ahikĩte na ciana, no ũyũ rĩ, gũtuĩkaga ahikire e mũritũ na ndagĩire mwana ũngĩ. Ũguo niĩ ndenjera nginya kwĩ mamu wao, mamu wao mũnini ũrĩa ndagĩkorire rĩ, nĩ nderirwo mũruga wa Njoroge ndarĩ agĩa mwana ona ũmwe. Ĩĩ, na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, o mũtumia arĩ na mwana ũmwe ũmwe. Gũtirĩ warĩ na twĩrĩ. Ĩĩ, o mũndũ arĩ na kana gake kamwe kamwe. Ĩĩ. Okay. Ngwĩciria hau mwĩroreri-inĩ wakĩnyita wega. Koguo ona Njoroge akĩmũingata gũkũ, akĩendia mĩgũnda ĩno yothe, o harĩa position ĩrĩa mwana waku arĩ nĩyo arĩ, no mwana waku hatirĩ gĩcunjĩ enakĩo kĩa mũgũnda gũkũ. Ona kĩnini. Ngwĩciria ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ kũrorwo wega nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire kĩwatho, nĩgetha mũkorwo mũgĩteithĩrĩria mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ nĩ akoretwo akĩagagio mũno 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 mũno, na nyũmba ĩno ũrona ĩ thutha witũ nĩyo nyũmba ĩrĩa akĩirwo nĩ mũthuri wake, na ĩyo nĩyo nyũmba ĩrĩa arakĩrwo nginya akorwo akĩhera gũkũ. Na nĩ ũrakĩigua hena mũtumia ũngĩ wa kerĩ onake njĩra noyo aragererio nĩ mwanake ũyũ. Nĩ mũrĩ mwaikara thĩ, nĩ mũrĩ mwetana ta rĩngĩ ta bamĩrĩ from both sides, mũkorwo mũgĩikara thĩ mũkĩaria? Andũ acio matikinyĩkaga tondũ nĩwona matikaraga gũkũ. Ũguo ekaga maũndũ, okaga ageka maũndũ na akau na akauma. Na akauma. Na ndarĩ etĩkĩra, tondũ etĩkĩtie indo ici ciothe cia mũruga wa Njoroge nĩ cia nĩ ciake. Na nĩkĩo wona hau marũa-inĩ mau andĩkire akiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana ũngĩ kana mũtumia ũngĩ. Na mamu wao nĩ arũgamire igoti-inĩ hĩndĩ ĩmwe tũkĩrwo twarie, akĩũrio kana mũthuri wake nĩ arahikia mũtumia ũngĩ, akiuga ca. Akĩũrio kana mũthuri wake nĩ arĩ mwana ũngĩ, akiuga ca. Kuma kĩũria kĩa mbere nginya kĩa mũico augire ca. Nĩ ndarĩ na mbica ndatwarĩte igoti-inĩ nginya iria twakĩhũrĩtwo mathiko-inĩ, tũrĩ atumia atatũ. Akorio atĩrĩrĩ nĩ igoti, aya nĩa mũhũrĩtwo nao haha ithandũkũ-inĩ? Akauga, "Niĩ ndiũĩ nĩa. Niĩ ndiũĩ, niĩ ndarĩ mũkuĩre, ndarĩ na kĩeha, niĩ ndiũĩ nĩa mokire gwĩthinĩkĩrĩria hau." Ũguo rĩu niĩ nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩnditũhĩra mũno, tondũ ona ndirĩ ndona niĩ mũndũ, ndieciragia thutha ũcio, ndiakoretwo ngĩciria atĩ mũndũ mũgima no arie maheni. Ĩĩ, tondũ ũndũ ũrĩa wothe oragio igoti-inĩ augaga ca, ona akĩonagio mbica akauga ndoĩ acio nĩa. Ĩĩ. Na mũtumia wa mbere rĩu, mami wa Wa Njoroge. Ĩĩ, hihi nĩ arĩ aria igoti-inĩ, tondũ we nĩwe akĩrĩ mũhiku, ti Njoroge? Nĩwe ũcio waugaga atĩrĩrĩ, we ahikĩtio ika na gũtirĩ kwagĩa mũtumia ũngĩ, na gũkũ gũtirĩ kwagĩa mwana ũngĩ. Ĩĩ, ciugo iria aririe ngĩiguaga na matũ igoti-inĩ nĩ icio. Nake njanji rĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, "A, nĩ harĩa wĩikaraga Na kũrĩa nyina Hana aika na nyũmba ya Hana nĩ kũnene? Ngĩmwĩra ca, ona gĩtũngũrũ gĩkĩnunga nĩ njiguaga, githĩ ndũrakĩona? Ona gĩtũngũrũ gĩkĩnunga, ona tawa wakia rĩ, nĩ ngĩonaga ta tawa. Maugire ndikaraga gũkũ igoti-inĩ, maugire ndikaraga gũkũ, ona matirĩ manyona, atĩ ndĩreyumĩrire na taitũ mũtigaire akua. Icio nĩcio ciugo iria maugire igoti-inĩ, ĩĩ. Na hau nĩho cibũ etirwo. Na hau nĩho cibũ etirwo. Cibũ oka rĩ, agĩgĩtheria, agĩgĩtarĩria na agĩtarĩria igoti, akĩmera kuma mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ nĩ amoĩ, na agĩkĩmaheana history ya mũthuri ũcio wakwa igoti-inĩ. Rĩu hau nĩho jaji amwĩrire, ũcio wĩira nĩguo ndĩrendaga niĩ hakwa mwene. Ndonete rĩu niĩ ũhoro nĩ wathira, tondũ nĩ hakĩgĩa na mũndũ wakĩaria handũ ha handũ hakwa. Ũhoro ũcio wakinyire hau. Thutha mũtheri gwacokire gũtuĩka atĩ cibũ augire atĩ mũruga arĩ wa mũtumia ũmwe na mwana ũmwe. No wakwĩrire ũguo? Thĩinĩ wa maratathi marĩa me igoti-inĩ rĩ, thutha wa cibũ kũruta ũira, ithe hatikĩrĩ ũrĩa jaji akĩandĩkaga. Ũrĩa andĩkire rĩ, tiguo gwacokire gũthomwo. No wathomire? Nĩ jaji ũcio wathomire bado? Kana nĩ riboti wareheirwo? Aha, twarĩ o kũu igoti-inĩ. Kũu igoti-inĩ nĩtũcirĩte na majaji ta matatũ. Mwathiĩ igoti rĩrĩ rĩ, ũmũthĩ mũgathomerwo igoti rĩrĩa, muoka hĩndĩ ĩno ĩngĩ mũkerwo mũrathiĩ igoti rĩna, na jaji ũrĩa tiwe wĩ gũkũ. Ũguo twathiaga, o wathiĩ ũgakora maũndũ nĩ macenjetie, o wathiĩ ũgakora maũndũ nĩ macenjetie. Ũguo ũguo maracenjia noguo marathũka, ĩĩ. Magagũthũkĩra mwena waku. Ĩĩ, magathũkĩra mwena wakwa, tondũ ndiecirĩtie nĩ tũgakinya haha, ĩĩ. Nĩ mwaheirwo so far, kũringana na cira ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩ, nĩ mũthiĩte mũgaikara thĩ, jaji agakwĩra ũũ nĩguo ndatua, ũũ nĩguo kũhana, na ũguo nĩguo cira ũyũ ndatua, na nĩ ndahinga cira ũyũ? Aca. Mũkinyanĩtie ha so far? So far rĩ, thutha rĩu wa gũtwarana na Njoroge, tũgatwarana nake nginya tũgĩkinyania atĩ rĩu nĩendirie mũgũnda wothe. Rĩu wakinya nginya haha ndĩrĩ, tondũ ona ti rĩmwe ndĩmaingatĩte gũkũ na survey, arokaga gwatũra nginya na borithi, ĩĩ, cina mĩcinga, agoka imũrũgamĩrĩre nĩgetha atũre mũgũnda gũkũ. Na niĩ ndahũrĩra wakiri akanjĩra, thiĩ oho, wĩre thigari icio kwĩna cira tarĩki ina, meterere mũthenya ũcio ũkinye, angĩgatĩkĩrio nĩ igoti gwatũra rĩ, nĩ sawa. Na njĩra nguhĩ, Njoroge akoretwo agĩka maũndũ nawe mwene na gĩthũri na kũhũthĩra mbia, tondũ niĩ ndirĩ ndona thigari ciũkĩte kũrũgamĩrĩra mũgũnda wa mũndũ. Kĩndũ gĩaku ndũngĩta mũthigari oke akũrũgamĩrĩre Na nĩ ũkĩendia gĩaku. Na nĩ gĩaku. Ĩĩ, so niĩ ngoretwo rĩu maita maingĩ, na rĩu akoragwo arĩkanĩtie na agũri na kũu nja. Rĩu gũkũ okaga na surveyor gwatũra mũgũnda, meke atĩa, mathiĩ, tondũ waigua matigĩikaraga gũkũ. Niĩ no nĩ njikaraga gũkũ na rĩu na Margaret. Rĩu wĩra ũcio nĩguo akoretwo akĩruta, na tiga judgment ĩyo yaumĩte rĩu kĩrĩa 2015 rĩ, ona thutha ũyũ nĩ twageririe gũcoka igoti-inĩ tũkĩribũku, nĩgetha ithuĩ, tondũ nĩ twakĩregwo, nĩ gwagĩtuĩka atĩ tũtirĩ atumia a mũruga rĩ, ciana citũ cigĩke atĩa, cikĩgaya arĩ cio, ĩ tondũ nĩ cia mũruga. Hau nĩho aingĩrĩire, gũgĩtuĩka atĩ mũruga ndarĩ agĩa mwana ũngĩ, ndarĩ mwana ũngĩ tiga Peter, ĩĩ. We we we, mwĩroreri, maratathi maya nyitĩte nĩ maratathi ma, na nginya ndĩna maratathi ma thibitarĩ, by the way. O ũguo Ann atwerethera ũhoro wa thibitarĩ, nĩwe warĩ na mũthuri wake, na maratathi maya nĩ ũrakĩona nĩ ma thibitarĩ. Maya nĩ ma mbeca iria marĩhaga kũrĩa thibitarĩ. This is AIC Kijabe Hospital. Nĩ ũramona wega, this is AIC Kijabe Hospital. Toguo ũrakĩona maratathi mothe me haha. Twĩna nginya death certificate, by the way. Githĩ tiguo? Githĩ tũtirĩ nayo haha? Na burial permit. Burial permit, I mean. Twĩna burial permit ĩ haha, ũrakĩona, na ũgakĩigua Njoroge nake akĩrĩ na burial permit yake. Ũrona ĩno nĩ burial permit, na ngwĩciria mwĩroreri wĩ hau ta rĩngĩ no ũkorwo ũkĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno, angĩkorwo we wĩ wakiri, angĩkorwo nĩ ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũyũ, kana wanekora situation ta ĩno, na ũgĩgĩkorwo ũgĩthiĩ ũkĩgera njĩra ta rĩngĩ ũgĩ succeed, no ũkorwo ũkĩaranĩria na Ann. No nyende ũtũhe namba ya thimũ, no nyende ũheane namba ya thimũ o tũgĩthiaga na mbere. Namba yakwa nĩ 0725 64 88. 29. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, 0725 64 88 29. Ĩĩ. Yes, mwĩroreri, o tũgĩthiaga na mbere, ndũreke twaranirie na mũthuri wa itũra rĩrĩ atwĩre kana hihi nĩ oĩ Ann, kana hihi Ann nĩ intruder. Ũguo kũragĩtuĩka akorwo agĩtwĩra ũrĩa amũĩ. Karibu sana, ta twĩre wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Joseph Kahara Macharia. Na gwitũ nyumĩte Kĩambu, na niĩ gũkũ ndokire itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mwendandũ 207. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ rĩ, niĩ nĩ ndakorire mũtumia ũmwe na mũthuri wake. Na mũthuri wake rĩ, tũkĩnyitaga ndũgũ nake, akĩnjera ceria kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa na kamũrango-inĩ karĩa ngĩũka kwĩrorera na gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩũka gũkũ, gũkũ rũgiri rũrũ rũtiarĩ gũkũ, ndakorire nyũmba ĩno ĩ nuthu, mahiga matatũ, na yakagwo na nyũmba na mahiga ma naeni. Rĩu kumanagia na hau twaikara na ũyũ na mũtumia ũyũ wa Kariũki, tũũ nake nĩ twakĩmenyanire nake rĩ, nĩ mathiangaga cira. No nditiakĩmenyaga nĩ cira wa ndũĩ wathia wathiagwo. Rĩu tũikarĩte tũikarĩte ũguo rĩ, mũthamaki rĩ, nĩ acokire akĩhurũka. Na ahurũka rĩ, niĩ nĩ ndoĩ atĩ wa Kariũki na mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Maitha na cũcũ ũcio, niĩ ndakorire ndokire ngĩmenyaga atĩ mũthamaki arĩ wa atumia aigana? Atatũ. Atatũ. Nginyanagia na ũmũthĩ njũĩ wa Kariũki nĩ wa kĩ, nĩ wa Mũruga na nyina wa Maitha, marĩ atatũ, na cũcũ ũcio. Rĩu cũcũ ũcio aikaraga na gũkũ Gĩthioro. Niĩ kuma hau nginya mũthamaki akua, niĩ njũĩ atĩ wa Kariũki nĩ waku na mũgũnda magĩcoka makĩgaĩrwo mena mũtumia ũcio, nyina wa ũyũ, mena mũtumia ũcio Makĩgaĩrwo. Makĩgaĩrwo. Magaĩrwo rĩ, na mũndũ akĩonio hake. Mũndũ onio hake rĩ, twacokire tũgĩikara o wa Kariũki ũyũ rĩ, nyũmba yarĩ haha rĩ, tũgĩtharia. Twatharia nyũmba ĩyo rĩ, tũgĩthiĩ tũgĩakĩra nyina wa maitho oro hau harĩa rĩu kanyũmba-inĩ harĩa muona kanyũmba-inĩ ĩyo. Na nĩ niĩ mwaki, na nĩ niĩ mũtharia nyũmba ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩno. Na hĩndĩ ĩyo nĩwona nĩ monetio mũndũ hake hake. Nyũmba tũgĩaka na ĩgĩthira. Yathira rĩ, nyina wa maitha rĩ, agĩũka na agĩikara. Nĩ acokire agĩcoka agĩthiĩ harĩa agĩikaraga, na nĩ okaga nginya ona ũmũthĩ. Na magoka na makarangia na ũyũ na magakoma, makaria makaria makaria. Hĩndĩ ĩyo acio arauma na gũkũ, nake ũyũ agoka agoka haha. Rĩu thutha-inĩ rĩ, thutha-inĩ ũcio ũraigua agĩtwo Njoroge rĩ, nĩ ambĩrĩirie ningĩ kwendia tũmĩgũnda nako, ambĩrĩirie na kũrĩa tũkuota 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 tũkuota. Aya hĩndĩ ĩyo matirarĩrio. Tũkuota tũkuota, Njoroge nĩ aninire tũkuota na kũu. Akĩambĩrĩria gũka na kũ? Na gũkũ. Akĩambĩrĩria na gũka gũkũ. Ambĩrĩria gwaka na gũka na gũkũ rĩ, ũkaigua ĩ ũcio nĩ aheo notithi, ũrĩa ũngĩ nĩ aheo notithi. Rĩu naniĩ ngeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ maraheo notithi na me kwao mũgũnda? Na nĩ maheirwo nĩ mũthuriwe. Maraheo notithi yake na me kwao mũgũnda? Rĩu niĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ, Njoroge rĩ, ke kwendia mũgũnda acoke oke enderie aya mũgũnda, megũcoka mathiĩ kũ na ekũmaroria kũ? Nawe rĩu githĩ ndathiĩte Gĩthiũrũ? Nĩ atigane na atumia aya ĩ, eke ũrĩa egwĩka nakuo, tondũ ena mũgũnda wake wa ithe rĩ. Aya rĩ, nĩ atigane nao ĩ, maikare kĩ kwao, areke metware. Na metwara rĩ, mũndũ ecarĩrie kĩndũ gĩake, maikare kũ? Tondũ rĩrĩ, ũyũ ena ciana, ũyũ nake ena ciana, egũcoka matware ciana icio? Njoroge egũtwara ciana icio kũ? Ĩ na nĩ magimarire, mekũmatwara kũ? Haya, mũtumia ũcio ũraigua ũyũ wa kerĩ rĩ, ũcio wĩtagwo nyina wa maitha rĩ, mũgũnda nĩ ũgĩatũranio na harĩa rĩ, nĩ kwarehire inegene. Mũirĩtu ũcio aikanirio ũguo nĩ Njoroge ũcio, akĩgwa hau. Njoroge ũcio, mũtumia ũcio agĩikanio hau rĩ, ndagĩtindire agĩtwara maũndũ maingĩ, nĩ matiganire na ũhoro ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. Ũgĩthira. Njoroge nĩ ũndũ wa kuona arĩ ona mehia rĩ, akamba agatiga, akahorera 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 akahorera. Ningĩ kĩũndũ gĩgoka, akona mũndũ wa kwenderia, akenderia gakuota, akona mbia. Ona mbia rĩ, akarurumũkia kĩ? Ndeto ici agathiĩ ũguo, ningĩ agathiĩ githĩ ndakĩona mbia, akambĩrĩria maũndũ maingĩ, ciathira rĩ, ningĩ akamba agakira ageciria, reke njarie mũndũ, ndĩmwenderie gakuota nyone mbi, nyone mbia. Na tondũ waigua akĩendia mũgũnda, ndaraikara haha arathiĩ na kũ, ndiũĩ na kũrĩa agĩthiaga, agatigania aya kĩ, agathiĩ, rĩu agakĩruta shughuli ciake, ciathira ningĩ agoka ha, ciathira rĩ, akamenya rĩu rĩ, arĩa rĩ, tondũ mena handũ ingĩendia rĩ, nĩo ngwambĩrĩria gũthogotha. Tũkuota tũu rĩ, nyambĩrĩrie kwendia tũkuota twao gakuota gakuota, ngĩgakinyĩrĩra ũrĩa wĩ mũico na gũkũ rĩ, ngorwo nyambĩrĩirie ũrĩa. Na kũrĩa nĩ akĩninire, rĩu ningĩ rĩ, thutha-inĩ rĩ, tiguo arokire haha kwambĩrĩria gũthogotha kĩ? Ũyũ. Rĩu ngakĩũria Njoroge rĩ, tondũ nĩ arenda kwendia mũgũnda rĩ, rĩa mũico rĩ, ekwendia mũgũnda egũcoka nake athiĩ kũ? Githĩ ti gũgĩkua agĩkua? Inyuĩ ta aikari a gũkũ rĩ, aikari a itũra rĩrĩ rĩ, hihi Nĩ mũnyitanĩte mũkageria ta rĩngĩ gũteithia Ann nĩgetha ndagakorwo akĩrutũrũrwo haha kana nĩ mũthiĩte nginya igoti-inĩ gũkorwo mũgĩ testify ũhoro ũcio? O igoti-inĩ tũtithiĩte rĩ, no na gũkũ rĩ, nĩ tũkaga twaigua haro nĩ yoka. Ona ũyũ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ augĩte niĩ wona mwaruta wĩra ũyũ nĩ nguga mbu. Njoroge akĩigua ndaugire mbu, tondũ Njoroge nĩ athiĩ. Na gũtemangaga nginya mĩtĩ yaya, magatemangaga magatemangaga, ũyũ akanegena, Njoroge aigua nĩ kwa ũyũ nĩ anegena rĩ, na ũrĩa nĩ anegena rĩ, akehera agathiĩ, akamba agakira. Akira agakira ageciria ũhoro wa tũkuota. Rĩu nĩ hĩndĩ naniĩ ngũcoka ngore andũ arĩkũ? Aya o rĩngĩ. No aya rĩ, maũndũ macio mothe Njoroge agĩka ũguo rĩ, ndendaga nginya arĩa me haha mamenye, na ndatũmenyithagia. Rĩu ũyũ nĩwe ũnegenaga, rĩngĩ agagĩnegenaga, tũgathiĩ ha? Tũgoka tũgakora. Njoroge akora ũguo agathiĩ. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ aya nĩ araingata aya rĩ, na ithuĩ nĩ tũkĩũĩ rĩ, na nĩ tũĩ aya nĩ atumia a mũruga rĩ, ekũmaroria kũ? We. Na nĩ ake. Ĩĩ nĩkuo ekũmaroria. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ithuĩ tũĩ aya nĩ ake. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona harĩa gũgĩthikanwo harĩa rĩ, gũgĩthikanwo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Mũruga arĩ na atumia atatũ. Nginya niĩ ndoka gũkũ ndakorire ũyũ kũ? Gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũyũ rĩ, nĩ ekagĩra kamũbuto na na gacaketi ka uniform aku makuĩte bairũ magĩthiĩ na ũyũ nĩguo makiumagara na niĩ ngakĩũria atĩ nĩ mwathiĩ gũceracera ĩĩ twathiĩ gũceracera gĩthiĩi mũceracere na mũcoke ĩĩ ũguo niĩ nĩguo ndamera ndameraga rĩu niĩ kuma nginyagia hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ njũĩ atĩ nyina wa maitha na wa Kariũki na ũcio wa Njoroge, niĩ njũĩ ngĩkorwo atĩ njũĩ atĩ Mũruga arĩ na atumia aigana? Ona area ĩno gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ Mũruga arĩ na atumia atatũ. Wow. Rĩu ekũmaroria kũ? Ngwĩciria arĩa marakĩrũgamĩrĩra ũhoro wa watho nĩ magũkorwo makĩigua ĩyo nĩ testimony ya mũikari wa gũkũ koguo kũngĩtuĩka atĩ Ann atĩ nĩ intruder ũndũ ũcio no ũkĩrigithie andũ a itũra. Nĩ thank you, thank you very much nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Ĩĩ, ona niĩ nĩ ndakena nĩ gũka Ĩĩ, na nĩ asante. ndakena nĩ ũndũ wa inyuĩ Ĩĩ. na nĩ ndakena mũno tondũ o ũrĩa njiguaga atĩ twakaĩra andũ aya nĩ mateng'eraga gũtũteithia. Ĩĩ, Asante, asante. ĩĩ, na nĩ thengiũ Aya. thĩinĩ wa mĩaka 23 Ĩĩ. 23 Asante. na Ngai amũrathime na arathime Inooro. Aya, reke twaranĩrie na mũndũ ũngĩ. Yes, mwĩroreri toguo ndĩragĩkwĩra tũrathiĩ na mbere na, na kwaranĩria na aikari a gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi ũhoro ũyũ Ann atwĩra rĩ hihi nĩ mũikari wa gũkũ hihi gũkũ nĩ gwake tũgeithie tũcoke ũtwĩre wĩtagwo atĩa arabu ũtwĩre ũrĩa ũĩ Ann. Mũrĩega, njĩtagwo Veronica Wangarĩ Kĩnu, ndĩ mũikari wa gũkũ Mwendandũ. Ann nĩ ndĩmũĩ ta mĩaka 27, tondũ arĩ my neighbour, niĩ ndaikaraga next, na my sister agũrĩte mũgũnda gũkũ kwa Mr Mũruga, koguo ndĩmũĩ e mũirĩtu, ena kana kamwe, na niĩ ndarĩ mũirĩtu, twaikaraga gũkũ. Akĩhikio nĩ mũthuri wetagwo Mũruga. Twaikaraga onao gũkũ tondũ kwa my sister nĩ mũgũnda, warũga mũgũnda ũũ ũkũrũga mũgũnda ũmwe kwa my sister kwarĩ kũu. Nĩ twagĩtũrĩte na Ann gũkũ o kinya mĩaka mĩingĩ kuma mwaka wa 2000, ĩyo nĩ mĩaka 27 nginya ũmũthĩ. Na nginya ũmũthĩ tũtũranĩtie na Ann na tũtirĩ twatigana tondũ nani ndaima gũkũ kwa my sister ndahikire na haha kĩanda. Ũguo tũtũranĩtie na Ann mĩaka 27 e mũtumia wa mũruga. Ĩĩ. Hihi rĩrĩa ũkuona maũndũ marĩa Ann aratũngio gũkũ itũra, hihi inyuĩ ta andũ a itũra mũraigua atĩa kana mũngĩenda kũhoya thirikari atĩa? Niĩ ingĩhoya thirikari atĩrĩrĩ, ĩmũhe kĩhoto gĩake tondũ rĩrĩ, Ann okĩte gũkũ e kairĩtu kanini, thaa ici nĩ ũrona Ann rĩu ti kairĩtu, atereire hinya wake gũkũ na maũndũ maya mothe aikarĩte gũkũ mĩaka ĩyo yothe 27 rĩ, nĩ angĩkoretwo ona korwo nĩ handũ hangĩ athire agĩkũrĩtie mũtũrĩre. Wona rĩu hatirĩ ũndũ akũririe. Nginya rĩrĩa mũthuri ũrĩa akuire amũtigire, akĩambia kũgio nĩ mwanake wa gũkũ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ ekagwo, ndangĩrekwo nginya karũkũ ote na kumwo thayũ. Na nĩ tũkoretwo tũrakarĩte tũkarigwo tũngĩmũteithia atĩa. Rĩu thirikari ĩngĩteithia Ann aikare wega na agĩe na maica mega na agĩe na thayũ na ĩmũ defend na mũgũnda ũyũ wake acokerio ũtuĩke wake na ndakanatunywo nĩ mũndũ na aheagwo thayũ na agitĩrwo, ũguo niĩ nĩguo ingĩenda. Wow. Ĩno ĩno nĩyo kĩrĩa ĩno nĩyo program ya mathiko ma mũthuri ũgwĩtwo James Maruga Njoroge ĩno ĩyo. Rĩu ndeto ĩno nĩyo ĩtũmĩte tũkorwo tũgĩũka gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kinangop, gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarũa, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na bamĩrĩ ĩno. Nĩ ũranjĩrĩte nĩ ũkinyĩte mũico biũ. Ĩĩ niĩ ndĩ mũico. Nĩ ha ũrona ta rĩngĩ ũtangĩteithĩrĩrio ndũngĩtobora? Kĩrĩa kĩratũmaga ngwĩre nĩ nginyĩte mũico rĩ, nĩ tondũ Njoroge ena order ya, araugire ena order ya eviction. Ũguo harĩa akinyĩte rĩ, arenda gũka tharĩrio gũkũ guothe nyumĩre bara. Ũguo ndagĩka o yothe niĩ no njũke momorerwo na ngorwo ndirĩ handũ hangĩ ha gũthiĩ. Ingĩthiĩ kũ? Na gũkũ nĩkuo ndatigirwo nĩ mũthuri wakwa. Ingĩthiĩ ha? For 28 years. Yes, ingĩthiĩ kũ? Noguo nĩguo arenda. Mũthenya wa rũciũ ũkĩroka, niĩ itangĩteithio nĩ Ngai kana mũndũ wa wendi mwega, ĩno nyũmba yakwa ĩgakorwo ĩ ngũthe. Pole sana. Pole sana, pole sana. Na no ndigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kaĩ thirikari ĩno kaĩ atumia a ndigwa matetagĩrwo nũ? Pole sana, nĩ ruo mũno. He watho wathondeketwo atĩ ũngĩkorwo nginya wĩna mũruti wa wĩra araikara gwaku na aikare makĩria ma mĩaka 10, mwene mũgũnda ateyumĩrĩtie kana atokĩte gũkorwo akĩrora mũgũnda wake, gũkorwo nĩ mũndũ ũcio ũikaraga mũgũnda-inĩ ũcio ena kĩhoto gĩa gũkorwo akĩgaya mũciĩ ũcio. Ũcio nĩ watho ũrĩa wahĩtũkirio. Mũtumia ũyũ ti gũikaria ahikĩte mũciĩ ũyũ mĩaka 28 na acoke aroke mũthenya ũmwe erwo uma na ũthiĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩaku, angĩthiĩ kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũroria mũthenya wa ũmũthĩ na tũgakĩhoya arũgamĩrĩri a thirikari kuma ma DODC makorwo makĩingĩrĩra ũhoro-inĩ ũyũ, na nĩ ũrakĩigua angĩkorwo mũndũ no athiĩ woye Bibilia igoti-inĩ na uge na hapa ya kwamba mambo nitakayoeleza hii koti ni mambo ya ukweli, ucoke uge mũtumia ũyũ ndimũĩ na mũciĩ nyũmba ĩrĩa ya ĩrĩa amatigĩire ĩrĩa mũthuri wake akuire e thĩiniĩ nĩ ĩno haha. This is just I think 20 meters kana 25 meters. Atĩ uge mũndũ ũcio ndũmũĩ for 28 years ũkorwo ũkĩhenia igoti. Na tũkĩhoe nginya honge citũ cia magoti, he maũndũ mangĩ ona mangĩtuo nginya tuone incompetence yanyu ĩ igũrũ mũno. Tondũ ndũngĩkiuga atĩ mũtumia ũyũ ndoĩkaine, arereire ciana gũkũ, athomeire gũkũ, mũthuri wake akĩmwakĩra haha. Na ngwĩciria mũthuri wake nĩ akĩmenyaga, ta rĩngĩ nĩ amenyaga nĩ gũgũthiĩ ũguo kumĩre na ngucanio, na nĩkĩo endaga akorwo a settle family ciake. Mũtumia wa kerĩ he harĩa akĩhetwo, ũyũ nake agĩgĩũka agĩakĩrwo haha. Mũgũnda ũyũ waku ũigana atĩa? Mũgũnda ũyũ wakwa nĩ ĩka ĩmwe na kuota. Ĩka ĩmwe na kuota. Mũthuri waku rĩ, arĩ na mũgũnda ũigana atĩa? Ũyũ ũtarĩ ho ũrarĩ wa ĩka 10. Na rĩu nĩendetie wothe. Ĩĩ nĩ atinangĩtie gũkũ guothe. Rĩu mwanake nĩwe wendetie? Ĩĩ. Nĩ atinangĩtie twĩithi tũnuthu na tũkuota. Nendetie nginya harĩa kaburi ga baba wao karĩ. Ĩĩ niĩ hakinyire handũ atĩ nginya harĩa ndingĩthiĩ. Anjĩrire nĩ irigo. Ĩĩ. Na we ndũrakinyĩra kũu kũngĩ, ũrakinyĩra haha haku waheirwo. Rĩu tondũ nĩ arĩte indo cia iria igathira rĩ, niĩ nĩ atigane nani njikare haha ndĩ. Haha mũthuri wakwa nĩ onete ndĩ sawa na ndĩ settled. Ĩĩ. No nyende ũrore kamera ici, ũkorwo ũkĩarĩria thirikari na atongoria arĩa marũgamĩrĩire gũkũ, tondũ na nginya igoti kũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ, ũteithio wothe ũngĩenda, arĩria kamera. Niĩ ũrĩa ingĩenda kũhoya, nĩ tondũ nĩ ndĩrĩte ihinda inene mũno, nĩ njaĩte mĩaka mĩingĩ, na nĩ njagĩte kĩhoto gĩakwa, nĩ thiĩte igoti-inĩ, maheadmen na macibũ nĩ mageretie ũrĩa wothe mangĩndeithia makaremwo. Tondũ ona marũa mananyandĩkĩra thiĩ namo nginya kwa DO nginya kwa land registrar, no gũtirĩ ũteithio tuonete gũkũ macinani. Niĩ no hoe igoti, no hoe magoti marĩa maciragĩra mĩgũnda. Tondũ mũndũ aratunywo kĩndũ gĩake kĩ moko, na rĩu niĩ ndirĩ na ũhoti ũngĩ, harĩa nginyĩte niĩ nĩ nginyĩte mũico. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩtwo nĩ ũkũingatwo hau ũkomaga rĩ, no ndigwo nguma haha thikũ na nĩho ngĩtũrĩte niĩ, na nĩho ndagĩtigirwo nĩ mũthuri wakwa. Niĩ no hoe mũndũ ũranjĩndorera ũngĩhota kũndeithia, njokerio taitũ ĩno yakwa, rĩu nginyĩte taitũ ndĩmoni, njokerio taitũ ĩno yakwa, haha njikaraga, haha ngomaga, haha ndĩtũrĩire, ndĩtũrĩre na thayũ. Tondũ rĩu niĩ nĩ ndigĩtwo nginya ngaga ciugo cia kwaria, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ndutĩte wa mĩaka 28 nĩ mũnene na nĩ mũritũ. Ũcokete gũtuĩka, kuna original. Kuna original. Ũtuĩkĩte gũtuĩka atĩ ũgũtuĩka wa tũhũ. Indo cia mũthuri wakwa ciĩgunĩte na mũndũ ũmwe. Na no arakinyĩra nginya kĩrĩa ndahetwo nĩ mũthuri ũyũ wakwa. Ĩyo nĩyo taitũ ya haha njikarĩte. Na taitũ ĩno thaa ici ĩrathoma Peter na Hannah. Thĩinĩ wa green card ĩrathoma Peter na Hannah. Ndeka search mũgũnda ũrauga nĩ wa Peter Njoroge. Ũguo nĩ kuonania niĩ ndirĩ na kĩndũ, na nĩkĩo Peter Njoroge ena hinya, ena ũrũme wa gũka gũtharĩria nyũmba, kũnyingata itũra rĩrĩ. Kĩrĩa ingĩhoya, angĩkorwo mwĩroreri nĩ ũranyona, na wĩna ũndũ ũngĩhota kũndeithia, ona angĩkorwo kwĩna wakiri ũkũhota kũndeithia, ndahoya ona thirikari itũ ya Nyandarũa, ndahoya mwĩ harĩa mũrĩ nĩ mũranyona, ndahoya ũteithio kuma kũrĩ inyuĩ, na mũngĩndeithia no njokie ngatho mũno. Ĩĩ. Ya, mwĩroreri, ta ũrĩa andũ othe mũĩ macira ma mĩgũnda, rĩrĩa wĩna title ta ĩno, gũkorwo ta rĩngĩ igoti nĩ rĩatua otherwise, wĩragwo ũ surrender title deed ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkanjwo, no hana hatirĩ handũ arĩ erwo a surrender title deed ĩno, koguo nĩ kuonania kũrĩa kwa Ministry of Lands mũbatiĩ mũrore ũhoro ũcio, tondũ angĩkorwo ena title ĩno rĩ, na mũgũnda ũyũ nĩ akĩhetwo nĩ mũthuri wake rĩ, na wathiĩ wĩke search ũrakora ti ũguo ĩrathoma haha rĩ, arutire kũ title ĩno. Koguo ũguo nĩguo mũbatiĩ gũkorwo mũkĩrora. Na ĩno nĩ death certificate. Ĩno nĩyo death certificate ya mũthuri wake. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau, no nyende ũcokere namba rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 64 88 29. Cokera. 07 25 64 88 29. Thank you very much, na tũgakĩhoka atĩ maũndũ mothe nĩ makwagĩra. Ndũkamake, ona kũringana na rũgano rũu ũrĩa watwerethera, mũndũ ona ũtoĩ ũhoro wa cira nĩ aramenya wega nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩheo kĩhoto gĩaku, na tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra cira ũyũ, mwĩroreri. Koguo angĩkorwo wĩna ũteithio wothe ũngĩkorwo ũkĩhe Ann, namba ĩgũkorwo ĩ hau screen-inĩ, oya namba ĩyo. Angĩkorwo wĩ wakiri, angĩkorwo nĩ ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũyũ, oya namba ĩyo, mũkorwo mũkĩaranĩria, tũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria ndakana ingatwo aume na thome na ciana ciake hatarĩ kũndũ angĩmatwara. Tũkwamba tũrĩkĩrĩrie hau na ngũcokerie ngatho nĩwe werorera tabarĩra ĩyo nginya hau yakinya, na ngũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo werorera video ĩno gũkũ mwena wa Facebook kana mwena wa TikTok na ndũrĩ ũratũfollow, ũtũfollow, na gũkũ mwena wa YouTube ngakoya o rĩngĩ ũkorwo ũkĩ-subscribe, nĩgetha tũkĩ-upload video ĩngĩ na ĩngĩ ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro kuma gwa Castro Media, na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa gwa Kĩhoreri Updates, nĩwe director witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.